Barothi TV wega umaga na muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Barothi wa Thayo TV ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra gũtwĩrorera hwaĩ-inĩ kana rũcinĩ kana mĩarũhũko na mĩaraho ĩno tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo twendete. Thengio nĩwe subscribe-ĩte tondũ ndũrĩ ũndũ ona ũmwe kũhatũkaga igo ciothe tũrekĩra tabarĩra citũ. Ngehoka nĩ ũthiĩte na mbere na gũtũrũmĩrĩra na nĩ tondũ nĩ twendete arĩa matwendete na arĩa matũthũire tũmwoyagĩra inyuothe tũtiaga gũkũhoera tondũ twendete tukuhoyagira tondu muthenya mwana uri twenda no turika kaundu twende kana urigwa tugite kaundu twende riu tukuhoyagira ginya we tatwendete so thank you muno makiri muthitu na Reverend Maina wa UTC. But before demo introduce it no yakuririkana na vile no rugamereirwo ni Express Terazo Center guthisha wikiri wa Terazo guku Kenya na muno makiri account ciothe 47 na gikorwo wina mwako hihi ukwamite no kori hihi ukinyite wa gwikira Terazo nduri urahota kumenya no ungegwikirira aikoro hihi wi hau na wina mwako urathie na mbere wina apartment irathie na mbere wina kanitha urathie na mbere wina shukuru urenda gwikirwo Terazo guko floor-ini na corridor-ini wina kirugo to petrol station na nirafatara gwikirwo Terazo wina apartment urakashia gukomborithia kana nyumba yaku ya gwikara flat roof bungalow mansionette na niraigwa fio ni ufataire gwikirwo Terazo ndirenda gugutuma kure kwa Express Terazo Center aria mari haria Eastern Bypass ire ya Kamakis mitanini kuma RFH Hospital twagwikirira Terazo no ni nginya gukwenderia material ciothe iria gukorwo gifatara na mari na rori ya gutigirira ni makudelivera nginya site ni gwaku na koguo ikoro ni ugufatara gukorwo gikirirwo Terazo ukuhena mbere ukumahurira nayo na nigetha umahurire ungenda gucera duka-ini yao no ucere na mucoke mutirithanie na okahora na ukiri na lipa mdogo mdogo kwa hihi ni uraigwa ni urafatara kurutirwo kana gwikirwo Terazo gwenda waranĩrie na ori utene namba ya thimu ni 0798333000 0798333000 mahurire kana macerera hau ndakwira hari area ya Kamakis hau mbere ni kuna duka yandikitwo Express Terazo Center na riu mari na lipa mdogo mdogo na wenja wa bururi kana Kenya gutire handu gutire thimu matoyaga kugo no makurutire wira no tari guku Kenya kugo no ngeraniria nao njone mugucira ndikiririe na kure mwana wa Malindi turaturuguririe project ina na muno makiria iretwa Mali Pwani. Mali Pwani ni project prime muno kuri andu aria manakorwo mena wendi wa kugura Malindi no matianagia na mweke wa kuigithia kuo. Project ino kuma Malindi town uroka wira miguru gutire handu urathuka tondu ona we komeire rambi andu aria moi kure Malindi wega wauma Malindi ukenjire no ya guthie na Hell's Kitchen haria Marafa utarakinya Marafa town na Hell's Kitchen ni kundu guthia kwirorwo muno makiri ni urugari uri ukoragwo ku nikyo gwicigwa tumire wetwo Hell's Kitchen ti haraihu kuma Marafa town. Project ino yitu nayo iri ndagika igire kuma Marafa town ne komeire rami thitima na maaĩ ma faibo ma tap cigereire hau barabara-ini and of course kwina majirani maingĩ muno na ni barabara ina movement nyingĩ muno tu no ta highway na ni arami koguo ngikorwo no wende kanyamu haha tutirendia goro Mali Pwani o no korwo komeire bara tutirakwenderia goro turendio 250 kuri mundu wa cash arihe na mieri 3 na 300 mundu wa installment arihe na mieri 4 deposit no ciringi 100 icio ingĩ ukiriha na mieri 3 cash na mieri 4 installment na title ni inclusive thĩinĩ wa thogora ũcio and of course ukiririkane thikũ nĩ ithatu iria tũgũtwaraga Investors Day tondu hena muthenya wa guthie wa gutinda na muthenya wa gukĩinũka ni getha tugathie na SGR koguo maundu marore wega akorwo ni wenda kuigithia kũrĩa Malindi ndũkĩigithie arami igũrũ ni gũkĩremwo nĩ kũigithia arami igũrũ akorwo ni wenda Malindi twagũtwara arami igũrũ tukwenda wingire na thĩinĩ namba cia thimũ iria ũkũhũra nĩgetha wĩingĩrio mabu nĩ 0798008008 0798008008 kana 0720203721 0720203721
bas wigwatire kanyamu kure Malindi na haha ngwira nduko emwe kana igiri oyona makerio no ngihota 10 tondu kera miguru na gatire na goro na miguru ni kundu ngiaka cukuru petrol station na apartment mahinya mukawa na indo ingi nyingi taru haha ni no ake joint njaga athungu mangiruga mahiria marathi na hau Hell's Kitchen no gwatandura kimeciria umenyeti handu ha ukioya kanyamu kamwe kana twiri mahinda wega ngoro ngikaribisha Reverend Maina wa OTC na gushi ni koreto ni akoretwo geka kigongona kiria gikahingurwo muthenya wa tariki 27 mweri uturaingira wa September koguo aikoni papa sete guka Kenya mweri wa kenda please ona kavorisha diude kadukabe gucoka nigetha uke o celebrate na makitugurio kigongona giki kieru ona no agakurangithia maguru maku nigetha utugio uri agakorwo ukiuma muthenya ucio onawe utugirwo roho na muno makiria nginya mundu wothe wana participate gukorwa agiaka tu ni njuke ndono akitu na andu ingi muno makiria. It is a very great opportunity. Ni njuwe mundu murata wakwa wi kuria Spain ndagwa njirukane tagwatia anyirie barundi ni ukumenya uria mami agakinya kuo ni murata uhuragira muno na WhatsApp etagwo gukonfirm haha akoragwo kuria Spain akoragwo sister actually ni njuwe no mwana na randeria ni sister akoragwo kuria Spain etagwo Mary Wanjiru kuma kuria Spain ndika kona gukuga tondu anyirie we utige ona ko gakona mihango mingi we utigire no hamenyo ria mami agakinya kigura ndo mami agakinya na ndina ndereba agakinya igwo hau ndi wega muno Wanjiru ngai akora na aria ngi makihurire thimu na maga participate ka kone kugura ite na ndingi anga ni haha ite anga ndingi ni ma participate muno kiri kanga mere andu no maradi muno makiria arikirie uria wokire rucini uria wokire akirika othe marihirwo ndungu tondu oma mara participate yo gwakake kigongona ona arĩa mego participate kugura equipment cia kanitha indo ta speaker na no cikire goro na kanitha ti kanitha ya guthiĩ in fact no wake kigongona kigio the Reverend uzoka kaigua eko na gutiri kindu irritating ni gurika he andu twathiĩte na enda ruta wĩra kigoco twathiĩte kanitha ciganona no harĩ kanitha tuumire hakuhe matume mathuku kana nĩ munene muno makiria no eko ndugu kemenyerera muno watu kugura ni njiguaga nginya mugurira wa speaker ni sensitive muno njiguaga maguraga cabinet kado kana speaker kado oko kahagikanirio tondu nyamu cio aka ni mahingisha gadu muno makwenda gikindu fake kimwe gitiaga uko gi fake na ikio turaigire tugucithondekithiria guku niguo tondu andu aingi ni mahenetio na speaker cia China na we mutungatiri we hau ugietwo ni sound ni mathimone mundu gwitwo Mburu wa Base ura wahuraga kameme tondu ithuĩ turatugiagwo ni macini no riria Mburu okire akinjira thina niki tukimufuata riu twina miaka uyu ni mwaka wa 3 gutiri kindu kiri kiahia no menye ciaheaga o Sunday tinya tukaguaga ni ngoma na kuhea ndu tukaigagirira ngai ya muhindi tondu no ituthomagira nja wa nduka ya muhindi tukauga muhindi atigaga turoga Saturday ujienjerete uno oiga atiriri ti maundu mothe moigagirirwo ngoma akristiano maragire gukorwo mari andu attentive thiini wa maundu mothe ona ni ukagura kindu fake aso kukaigirira ngoma ni oragurire no ngai witu ni mwega karibu sana asanti ngwenda twambe tuhoe Jehova Ngai itho mwathani witu Jesu Kristo nigugutia mwathani na nigukwambararia nigukorwo gutiri ngai unguhana tawe we ngai ware mari muoyo ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu we niwe tugutia na niwe tukwambararia ni tondu ithe witu ngai we niwe kiambiriria kia maundu mothe gwata kirikiro ni tukenaga mwathani tondu uguo tunagira kanya mwathani tukaria kiugo giaku ni tukenaga mwathani tondu uguo tuheaga gwitikirika baba gukagia na andu megututhikiriria mwathani na makenda kira ithe witu wikirite thiini wakwa ni ndagutia ngai na ndakwambararia na riu Jehova ni nguguthaitha mwathani ngigucokeria ngatho cia mwanya ni tondu ithe witu ni turari haha baba hindire ithe witu ngai waigire atiri gatho agicagua gicoka Kenya ithe witu ni gwakorwo na kiuhukanio gitari kiega na thutha wa mahoya maria tukoretwo tugikuhoya ngai ni turonire uhotani waku ngai na kuri ithe witu Saitani arategete ithe witu kugia na uiteki wa thakame ona kuri ithe witu kurategetwo ithe witu kugia na ikuo mwathani ona kana kugia na andu mekunyitwo mwathani kuhitukira mahoya maitu ithe witu ngai ni uiguite thengio ngai ni tondu uguo uramurehire na thayu
na ithe witũ Jehova Ngai na kũraga ithe witũ ũru Mwathani. Thengio Baba, twagũthaitha Mwathani ona rĩrĩa twakũhoya nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte o toguo ũraiguire ithe witũ ĩtĩkĩrage gũtũigua. Nĩ njũĩ Mwathani ndanakũhoya ithe witũ wanaigua. Nĩ njũĩ ndanagwĩta ithe witũ nĩ tondũ wa mũndũ mũrwaru ona ũngĩ wĩna cira ona angĩ me hatĩka-inĩ cia mĩthemba na Mwathani ũkaigua. Nĩkĩo ndĩragũtĩĩa Ngai wakwa na ngakwambararia na rĩu no ngũkũhoya ona rĩu rĩgathe akinyĩte Mwathani ithe witũ kũngĩrogĩa na thayũ Baba. Mbara ciothe ithe witũ cia kĩũteti Mwathani ndũkareke Baba citũme kũgĩe ũitĩki wa thakame, ndũkareke ithe witũ kũgĩe mbara. Twahoya thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩwe mwena wa thirikari-inĩ, twahoya thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩwe. Nĩ tũĩ kũngĩ nĩ mekaga maũndũ nĩ tondũ wa kũrigo Mwathani, moĩ nĩ wega mareka magakora me ũru-inĩ Baba. Jehova we no ũngĩmateithia, no we ũngĩmagaithĩria ũgĩ nĩgetha thirikari ihote kwĩhanda ona mwena wa mũng'ethanĩro ũhote kwĩhanda ona wa Kenya othe ithe witũ nĩ tondũ wa mbara ĩrĩa ĩkoretwo kuo Baba na kwaga kũiganĩra Mwathani na ũthamaki ũrĩa wĩkuo. We nowe ũngĩtũnengere ũgĩ nĩgetha ithe witũ Jehova no tũngĩgakinya ihinda rĩa gũthurana Ngai ũgatũhe mũthamaki ũrĩa wagĩrĩire. Jehova nĩ ngũgũthaitha Mwathani tondũ wa andũ aku Baba arĩa othe magĩkorwo me hatĩka-inĩ cia mĩthemba, either nĩ mũrimũ Ngai, either nĩ macira ona kana mbara ciothe cia mĩthemba yothe Mwathani, ndahoya ithe witũ ũromaririkana no maiguĩre tha. Wega waku noguo ithe witũ ngĩkũhoya ũromakinyĩrĩra. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ matwĩroreire Baba matirĩ wĩra Mwathani, na tondũ ndanakũhoya na andũ matarĩ wĩra na makona Mwathani ona aya manjĩroreire Baba ũromahe Ngai. Ona arĩa marenda gũcenjia wĩra kũhĩtũkĩra ihoya rĩrĩ Mwathani ithe witũ ũromacenjeria. Arĩa biacara ciao ciĩ thĩ Ngai ũrociarahũra Baba. Arĩa merekeire ithe witũ ihiko ciao gũthira Mwathani ithe witũ ndakũhoya wĩtĩkĩre kũingĩrĩra. Na tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ mũhogeku Mwathani, njũĩ bũrũri ũyũ nĩ waku Ngai na nĩ njũĩ Baba we nĩwe ũkũũhanda na we nowe wĩ mũthamaki wa 2027 ũrĩa ũkĩenda gũtũhe Baba. Jehova nĩ tũgũkiuga ithe witũ wendi waku wĩkĩke Mwathani nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kũhoera andũ arĩa me mabũrũri ma nanja Mwathani ithe witũ no matuire arata aitũ Baba. Ithe witũ nĩ aingĩ ao Mwathani mananyitĩrĩra wĩra ũyũ waku Baba na nĩo matũmĩte ona kĩgongona kĩu kĩrũgame manyitanĩire na arĩa me Kenya. Jehova Ngai ũrorathima mũndũ wothe ũrutĩte ciringi yake Baba amũthingu agasupport kĩgongona kĩu kĩa mũgambo Mwathani ũromarathima no meke maũndũ mega, ũromatuga na ũtugi waku. Nĩ kũrĩ ithe witũ marutaga magatigo matarĩ Baba ona angĩ magakomba Mwathani nĩgetha mateithie wĩra waku Mwathani. Gwaka kĩgongona ri matiakaga nĩgetha magacokerio nĩ kĩgongona no makaga tondũ nĩ makũmenyete na ithe witũ makĩenda wĩra waku ũthiĩ na mbere. Nawe tũromarathimaga no mekaga maũndũ mega. Ona mendaga ithe witũ kũrũgama na wĩra ũcio na makaga ithe witũ ũromahe nĩgetha monage cia kũruta na monage cia gũtigia nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Mũthenya wa mweri 27 Mwathani ithe witũ mweri wa kenda mũthenya wa Saturday, Jehova Ngai twaiga guoko-inĩ gwaku Mwathani ithe witũ ũgetĩkĩra gũkinyanĩria mũthenya ũcio na ũgetĩkĩra gũtongoria igongona rĩa mũthenya ũcio na gũkagĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Ihuhũkanio ciothe iria Mwathani ingĩharĩrio nĩ ũrĩa mũru Saitani nĩ tũĩ Baba wĩho Mwathani tũtikahotwo Baba. Twetia araika aku Ngai magatũrangĩra nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Ihinda-inĩ rĩrĩ Baba nĩ tũrabatara sound ithe witũ Jehova na maũndũ marĩa matigarĩte ũrĩa wothe ũngĩhutio Mwathani nĩgetha tũteithĩrĩrie kũgũra indo icio Mwathani nĩgetha tũkahota kwarĩria andũ Mwathani. Jehova Ngai ũromarathima no meke maũndũ mega no matuge na ũtugi waku. Na rĩu nĩguo twahoya ithe witũ no igũo nĩ wĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe Ngai rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia. Amen. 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 One. Yes, karibu. Thengiũ mũno. Niĩ ndikĩrĩ na ũru ũretwo ndĩ mwega kuma kwĩrĩgana na nĩ njũĩ rĩmwe nĩ tũrathiĩ ũguo tũgakĩũranwo hanini na nĩ njũĩ twahingũra kanitha rĩ ngwĩciria gũtirĩ kũranwo tũgũkorwo tũkĩũranwo tondũ mĩhang'o yothe gũkorwo ĩthirĩte tondũ rĩngĩ nĩ wĩikaraga ũguo ũkaigua he mũndũ wa kwĩra nĩ ndĩrenda gũkuona, nĩ ndĩrenda ũgĩre kĩndũ, ndĩrenda gũsupport kũgũra itĩ, no itĩ rĩu nĩ tũrarĩkirie tũtiraria ũhoro wa itĩ. Na ndĩrakenire nĩ tondũ wa mũndũ ranjirie nĩ ekũngũrĩra gĩtĩ gĩakwa no nĩtwagũrire itĩ ciothe ngĩriganĩrwo nĩ gĩtĩ gĩakwa. Aya arau nĩ haha nĩ hakorwo na itĩ ingĩ ta 6-7 zikoragwo hau. Nĩ njũĩ harĩa mũndũ ũkũhutio nĩ Ngai atũgũrĩra itĩ icio. Nĩ ndagĩire na mũndũ wa kũngũrĩra gĩtĩ gĩakwa na ndĩrakena mũno na kanitha ũcio nĩ tũkũhunjia mũno tondũ he mũndũ nake ũngĩ ũrangũrĩire Biblia nene mũno nĩ kuga rĩu nĩ ngũhunjia gũkĩra mbere. Maũndũ mau makangenia mũno na ngaiga rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Koguo we wĩ hau ngĩenda gũtũteithĩrĩria tũhote kũgũra sound, Ngai nĩ egũkũrathima na gwĩke maũndũ mega na nĩ ndĩrakena mũno tondũ mũndũ ũcio gwĩtwo Mburu nĩ atũteithĩrĩirie mũno
na tukona kinya andu meho maratwirire no matunengere sound turi hage okahora tondu sound irahuthira 2.5 maratwira twethe 500 matunengere sound tutikana conoke matuthikagiriria muno maraiga ni turirihaga okahora tondu matite unabii wakwa na ndanakorwo ngihoera aciari ao riu aria maratune speaker matoi kana ni hoyagira aciari ao koguo ni tondu twanahoya na Ngai ageka na magacoka makamenya ati ni mathikagiriria muno marauga matikwenda munabii wa Ngai aconoke koguo njuge Ngai amurathime na mburathimo ni Ngai ni ko wira ucio rutite na andu acio maraigire ni megutucugurikira undu ucio koguo tuteithiririe ona tugikire mukona 2.5 twambe tuone ici 500 twambe tuneane nigetha twambiririe maundu ma sound koguo njuge Ngai amurathime na mwike wega nyonekaga haria town haria OTC stage etagwo Koinange niho he petrol station ya Toto hau niho tukoragwo kanitha ukoragwo na tent nene na ni wega ndimwire ati twahingura kanitha kure mweri 27 kanitha wa town nduguthira tondu ndina hunjia aingi muno muno nigutiga ahunjia amwe kuu na no ndigithiaga kuo tondu wothe no kinya tutungatire andu koguo Sunday hau niho tukoragwo muthenya wa Wednesday na Friday tukoragwo kuria bypass ya Rwai kuria turaka kigongona na ndiramenya wega andu aingi ara mokite ni monete Ngai na we utari hinda ria kuriterera kinya ndukamake nguthi na mbere na gukuhoera kinya ndigirire maundu maku ni marugama ungiuka umite mwena Kamakis turio bypass okuga igongare okite na Rwai okuga igo stage etagwo Samata niho roi rwa Nairobi ruhitukiire kanithere rona haria we mwena wa Kagundo Road oke kinya bypass ya Rwai woe tukari twa Kombata na Thika Road uga igo stage etagwo Samata umite na Kagundo Road ni stage imwe uga igo stage etagwo Samata njuge Ngai amurathime na mbere ungihuthira gutu support kana kwenda kunjariria kana ukibatara ihoya na wewe nja unjethe na WhatsApp nigetha ukanyita na ihenya tondu wanjetha mwena ungi wina nja ni kwa kunjita na ihenya na mbere unginyita nayo ni 0723006332 0723006332 iyo niyo na mbere unginyita nayo irehaga ritwa Wilson Muthondu Ilungu na ngakena ni tondu wa mundu wothe unduite muthinjiri Ngai we wonire ni wega nguhoyagire na gakena baruthi tondu andu ni mohigire ni kiugo kia Ngai ni tondu ni kuri mundu ukoragwo kanitha brani tutikwenda kuga eno kana eno no akona ringi muhunjia wao ndena kiheo kiu gya kuonio maundu kana gya kumenya no ihe hindi hoyagira ukaigwa ihoya riu ni riathi no mundu ucio agecagurira kaiga ni ngwenda ona ndina mutungatiri ndiguthama kanitha no ni ngwenda kugia na muthinjiri Ngai ni ngenaga ni andu acio na ndingikorwo ni nguhoyagira ati njoke ya mitambo-ini njuge ati hoyagira Kamau hoyagira Wanjiru athomaga kanitha muna asa wira ucio ndingiruta tondu ni nyumite kirathi-ini kiu ona nie riria nguhoyagira kana twaragia nawe ndukanetigire kunjira undu o wothe nie twaria nawe undu ucio ndungioigwa mitandao-ini undu ucio ndungioigwa kuri mundu ungi na nie uria twaria nawe nie ona mutumia wakwa ndamenyaga na kirira ratungatira andu maundu maria aria na andu nie ndanjiraga koguo utungata no urabatara ugima tondu he kaundu ngiaria na mundu ringi arwarite handu utangihota kugweta na ringi ni akwirie uthio gwete kuri andu mundu ucio akinyeria ungi uracio gicoka gukinya kuri we ugakorwo tari mwega koguo ndi muthuri mutungatiri prophet mukinyaniru njuge Ngai amurathime na mwike maundu mega riu tukiuge maundu makire mega bururi-ini mbere ndi twacokia ngatho ni tondu ni twari ha tukihoya tondu Ngai ni igite guka kwari gathiga wa Gacagua ni gwakorwo na kiuhukanio kinene no ngakena ni tondu wa Kenya na andu aria me mabũrũri ma nanja aria maramunyitire ugeni tondu ni marahoire muno na ni ndirakoretwo ngihoya muno turakoretwo na ihoya ria thiku 7 na ni kuragire no hotani na ni Ngai ubaruthi kai nie ni we nguturirai Ngai uyu kurabanga kugie uitiki wa thakame atirigathi anyito na hindi ongiaria maundu mau ona muru comment ndajitie kwaria no Ngai ni ararehire uhotani kinya maraiga ni mekumuragira ni mu Kenya tondu mahoya ni mari hinya ona egwenda gukumiriria hau uri mahoya ni mari hinya we tuhoyaga nawe ndugakue ngoro na ndugathethuke nie ni gutiri hindi nganoga ni gukuhoera we bata ni gwitikia wira waku ni gwitikia ati Ngai witu no arika tondu Ngai witu ndari ahoto riu ni Ngai kena ni tondu wondu ucio wikikite na ngati ya Ngai muno
na njuge nĩ njũĩ atĩ Rigathĩ wa Gachagua ũguo Ngai amuhete FIFA, Ngai nĩ agũthiĩ amũrathimĩte na mũnyitithania na atongoria a roho wake, tondũ kwĩna atongoria aingĩ mũno matarĩ a roho wake. No mũndũ ekũgĩa na andũ a roho wake nĩ ũhotaga kũmove na maũndũ marĩa ũreka. Koguo njuge Ngai aromũteithia, na njoke njuge kando na ũguo njuge ona Ngai ateithie thirikari itũ nĩgetha Ngai amĩhe mwerekera na mamenye kũrĩa maumĩte na kũrĩa marorete. Bũrũri nĩ twaigire andũ aya nĩ makaheo matũhũhũ, na ũhoro ũcio twawaririe tene mũno. Ndirikana nĩraiguire mũmbunge ũmwe arainire rwĩmbo Ngai ndehĩngĩca, Ngai akuga nĩ ekũmũhe matũhũhũ, Ngai amũheaga matũhũhũ biũ tondũ Ngai ndeyugithagia. Ainire rwĩmbo mũmbunge wa kũrĩa Kieni, aina nĩ baraiga rwĩmbo rũuga ngũigua na matũ niĩ na ngorora rĩu araugire atĩrĩ wona na matũ niĩ ngaigua na maitho na araina na ararĩkia na aracokera atekũmenya tondũ Ngai aigire andũ aya ekũmahe matũhũhũ nĩgetha kinya Ngai atigĩrĩre nĩ mamenya atĩ Ngai niĩ ndirĩ kũrĩa. Mũthamaki nake aratigire athogothania bũrũri aracoka arora noraga hĩndĩ ciothe rĩrĩa Rigathĩ na kaũndũ, no Ngai nĩ arateithirie ndagakorwo gũkũ nĩgetha magongona make matikamũgwatie. Niĩ ngakena mũno twaugĩte mbunge hoero, nĩ ũkũririkana twarĩtie kinya matowete thirikari, no nĩ atĩrĩrĩ mũthamaki rĩu nĩ aretĩkĩrire kumũkania kĩrĩa kĩmũgiaga na kĩrĩa kĩrarĩa bũrũri, na nĩ wega. Ithuĩ wĩra witũ mũthamaki nĩ kũhoya maũndũ marĩa mothe mareko hitho-inĩ, ithuĩ wĩra witũ nĩ kuoya moko na igũrũ makaumbũka. Na we no ũracokire kuuga na kanua gaku atĩ mbunge nĩ hakagwo na nĩ maheagwo mbia na matihĩtũkagia ũndũ matanengeretwo mbia. Koguo niĩ njũĩ atĩrĩrĩ ũrĩa Ngai aigire nĩ ekũhe andũ matũhũhũ-rĩ nĩmo maya. Koguo maũndũ maingĩ mahĩtũkagio mbunge tũkahinyĩrĩrio bũrũri ũgathĩna, ambunge nĩ kũhakwo mahakagwo tondũ baba wao nĩ araugire. Nawe wĩta mũthamaki-rĩ no nginya ũtwĩre atĩrĩrĩ andũ aya mamahakaga-rĩ rĩa naya mahakagwo-rĩ no nau, no ndũgatige maũndũ oro ũguo ũtigĩre bũrũri ũkĩhĩa. No niĩ nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ndakwĩrire gĩconoko gĩaku nĩ kĩnene na mbara yaku nĩ nene mũno, na nĩkĩo ũragwetire maũndũ ũracoka ũrathi arĩ njĩra ĩmwe ya Ngai gũkũrehere mbara. Koguo nĩ ũkũrũa na mbunge aku, na ũrĩa njugaga atĩ nĩ ũkwehererwo nĩ atongoria aingĩ mũno, ambunge, magavana, maseneta aingĩ nĩ megũkweherera. Rĩu nĩ maranjirie kwaga gũgũtrust tondũ kwa maũndũ marĩa ũragwetire. Koguo-rĩ we-rĩ nowe ũrecamũra, na rĩu kwĩragwo ũcamio no gwĩcamũra-rĩ rũtirĩ ruo. We nĩ ũrecamũrire na tiwe nĩ Ngai ũragerire njĩra ĩyo nĩgetha ũmenye wega atĩ Ngai nĩ aragũconorithia bũrũri ũyũ, na ndũconorithĩtio nĩ gũconorithio. Kinya wĩtĩkĩre ũguo ũraigire atĩ ambunge nĩ kũhakwo mahakagwo. Koguo na maũndũ maingĩ tuonete mathĩna ciana citũ igathira no kũhakwo mahakagwo, na magĩthi kwaria maũndũ marĩa makĩaragia-rĩ magũtũma bũrũri ũgĩe mbara-rĩ no gũkĩhakwo mahakagwo. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ wĩ thirikari-inĩ na ũtarĩ thirikari-inĩ, Ngai nĩ agũtuĩrĩire na cira mũritũ mũno na marakara mahiũ mũno, tondũ maũndũ marĩa ũgũtũngana namo tũkiuga nĩ gũkinya 2027 nĩ maritũ mũno. Koguo niĩ ona no ngwĩhoya, niĩ ona ndĩhoyaga mũthamaki handũ ha gweterera maũndũ mamwe-rĩ, na nĩ mweherire Rigathĩ wa Gachagua-rĩ, no gũika kano kwa hakanirwo-rĩ, niĩ mũthamaki ngwĩra ona korwo wahota korwo waricaini noguo wega, noguo ngoro yaku ĩngĩgĩa na thayũ, na waga kũnjigua-rĩ we weterere 2027 ikiuga nĩ gũkinya gĩconoko gĩgũkorwo gĩ kĩnene mũno, na kũnyitana na Raila tiko kũngĩtũma bũrũri witũ ũhone. Na rĩu reke ngwĩre atĩ ũguo ũranyitania na Raila na ũratuonia mwĩ hamwe mũno, mbunge nĩ ĩkwamba ĩkwamũke, atongoria magũtige, Raila nĩwe kũhana tarĩ we mũthamaki, ekũhana tarĩ we ũragwatha tondũ nĩwe ũramwethire na nĩ ũrenda agũsupport. Rĩu ũmenye ũgũkorwo ũgĩka ũrĩa arenda, na niĩ nĩ njũĩ nĩ ũgaconoka mũno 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 kaba ũngĩrethirie andũ angĩ kana ũikare wĩwe gũkĩra kũnyitana na mũndũ ũcio. Na nĩkĩo ũrona ambire gũkwĩra no kinya ũhe andũ ake wĩra, ũgĩtwara andũ ake wĩra, na rĩu bado
kuri andu mekwehera na ni na ihenya muno ni mekwehera na kwehera kwao ni gugutigana giconoko kinene muno koguo ni wega uthi uhoe Ngai urie Ngai atiriri gwika atia njagirio kugera njira iriku tondu wa kumenya maundu macio ni ngũiguagira tha muno na ni ngwendete na to ni ngwendete ri ni nguhoyagira no ni atiriri ni mukinya mundu akuhoyagira ukaigwa kinya mahoya matirathi ukaigwa marakinya handu ukaigwa maya ni kuoma muno matirathi handu ukaigwa kwina bara ukaigwa kwina bara kana ukaigwa yani tita marakira haru thingo-ini ni kuritu muno koguo muthamaki Ngai aguteithia ukirisaini kana ukiehere kahora tondu kinya andu acio guku impeach riu ni raithi o ri urabanga bara na ndakwirite tene muno ngikwira kwina mbunge magavana mugwanja mekweherio na riu ni reke ngwire tondu nducio ukoragwo ri oho ni ndi kwenda kwira andu aria meheranagia MCA na tongoria ri angi tiganai na maundu macio ni tondu maundu macio matingituma bururi witu uhone icio ni bara koguo njuge nigetha tuingire kiugo-ini kia Ngai thiini wa ibuku ria Thamaki wa mbere 22 ni ngwenda kwira tondu andu mendaga kurathirwo maundu maria marenda no ni ngwenda gukwira atiriri Deputy President wi witu na ni tukwendete no ni no ngwihoe ukonyitane na andu anyu niguo ndiraigua roho wa Ngai akinjira tondu andu acio 2027 mutigakorwo hamwe na muthamaki na ni guguthinikania muno na tutanathie muno tutanakinya 2027 atongoria ake amagiake na atongoria a ODM ni mekwanja gukuhura no ndu ucio ni ukuona orona ihenya muno na maundu maria ureko ona maundu maria uraciriro utekumenya ni maingi muno na ni maritu koguo imubangire 2027 ndugakoroho na ni ndakwira ta munabii na unjigue na ungienda kumenya uhoro makiria tondu he maundu mangi itangiaria haha ni no nyende he appointment kana uke kanitha-ini ni ngwire ati Ngai arauga no kuo uri uhanda to tarikuo no ni wega to ni ukinyitirire no ni ngwenda gukwira ucireiro maundu maingi muno ona ria murathi micemanio na atongoria amwe makoragwo micemanio-ini iyo ya gukuhura no uria we utangiteithia bururi no uria we mundu moru na ndakwira na unabii wa Ngai koguo witikire kweherera undu ucio na Ngai witu ni agukurathima kana wi hau ni no njuge tumuhoere Deputy President Kithure Kindiki to ni njui onake bara-ini nditu muno no twamuhoera mwathani ni ekumurehe mwena witu na ni ui gukiehera hau no kinya ukiehere na ugi ndugikiehera o rimwe ta kirimu koguo tumuhoere Ngai na mundu ucio ni njui ni agoka mwena wa andu mwena uyu ungi na nyitanire na andu ao koguo njuge Ngai amurathime na mwike maundu mega na riu tugithi haria gwithoma kiugo kia Ngai ni njui ati mweri 27 ni mugoka muno ni tumunyitite ogeni hau ni ndiganeirio tumunyitite ogeni muno na geria mukinye tene thaa igiri ukorwo wi kanitha-ini na thaa igiri andu aria angi ni kuri andu tugakorwo nao haria Ruai so haria Ruai haria Quickmart hau niho tukarutia musafara witu koguo thaa igiri ukorwo wi hau kana thaa imwe na nuthu tukure thaa igiri ni gwetha tuthii na musafara kuma Ruai tuthiete kinya kanitha-ini ti hanene guthii kanitha-ini tugathi maguru na ni johoro cio ni ugakorwo wi mwega riu mundu witu baruthi wa thayo ri ngwenda gukwira bururi uyu witu ni urituhaga niki tondu andu mendaga kurathira maundu maria marenda tariu baruthi ingikurathira undu uria utangienda kana utekwirigireire ngoro yaku ni kuinama ingiinama no ni ngwenda kuga atiriri hindi ria warathirwo undu ri ona undu ucio ukorwo wi muritu hari we kana bururi-ini kana hari andu anyu ri ni Ngai akoragwo akwendete na Ngai aragia uhoro ucio nigetha ugie na ihinda ria kuhoya tondu Ngai ni akumenyithia tariu ni muthenya wa Saturday ni ndirari hakuhe gukua ni muthenya wa Saturday ni ndikurio ni mutwe ngario ni mutwe piu no ndirari ni mutwe ndegwa ni undurire piu guturo gwa guturo nditoro no tita nditoro na ndirari muno gukira tondu ndienda kugarura mutwe ni uria ndiraigua kirugo kinene muno no nditoro ri ngeigua riu angaihinda ni anga mutu ucio uria wandiari anga riu ni ngukua kinya ngaigua anga riu ni ngugikua no ngakorwo na kuu thiini ri ndina ihoya ndirahoya Ngai ngamwira ona okorwo ihinda ni ikinyu ria gukua Ngai ndukareke ngue ihinda itarikitie kigongona giaku riu ri ngihoya na kuu thiini ri
ndareheirwo ndaiguire mugambo wa njira atiriri cagura maundu meri maundu maria nderirwo njagure ri ndierirwo ni mariku no na hare ni gwithika kiroho kiundu kiranjira njagure maundu meri horo wa gukua kana gutura moyo yani kaundu weke na kiriga riria nderirwo njagure maundu meri ri na ndaigwa mugambo ucio ri na hindi yo mutwe undite ma ni nderire Ngai atiriri ni undu uria ndacagura ni Ngai ndukareke ngue no yore kuwe ndigwe tangukwa no dinero njagure maundu meri ati gukwa kana gutura dinero no ni ta mundu ndatauka uguo kiroho-ini cagura maundu meri ngiuga nie Ngai ndacagura Ngai ndukareke ngue na ndigwiritwo ni gukwa itarikitie kigongona giaku na mugambo uria ngoretwo ngiaria naguo uhuthirite Ngai ureke ukinyanire na muthenya wana kigongona giki kingikarika na andu aku mathomagire nie ni ngakena na njigue ngoro yakwa injega tondu mwathani ungeni haibisa ihinda-ini riri andu aria maguthuire makona totari uhoti na mone uhoro uria njaragia unjariithie ta ndumiriri yaku Ngai mekuona uhoro ucio tatari guo Ngai nie ndacagura gutungatira na kurikia kigongona na tugutungatire na gitungato ni njiarwa na njiarwa ndarikia kwaria uhoro ucio ri ngirehero ciana ciakwa na ngirehero nyumba yakwa gwiciana amwe mana miona na ni njui no mukumiona riu gwiciria ndarehero nigetha riri ndarehero nyumba yakwa na ciana ciakwa nigetha nyonekane ta kigeranio-ini ni ta kuigora tiri-ini nyonekane kana ni nguga atiriri na ni ngwenda mwathani ciana ici cikarage wega ni ngwenda nyumba njega ni ngwenda gutonga gwikara maica maria ta mutungatiri kana ta mundu ugwitwo barothi wina ritwa kwi maica maria ungenda guikara ndaigirwo maundu makwa hauri na ndonora mahinyiririkite ri Saturday ndiagwetire uhoro wa maundu makwa ndaigire nie ngwenda gugutungatira ndaiguire mugambo wa njira atiriri ni wahotana ni kigeranio ngukuigeire na riu ni wahotana ndaigua mugambo ucio no gukira ndokirire ngikara thi ngita mutumia ngimwira uria ndaigua ndaikarire thi ndaika ta 30 naguo mutwe gucoka mutumia nginjira ka tuthie thibitari ngimwira aca ndaika ta 30 uguo ikiuga ni guthira ri mutwe wakwa ukihorera biu ngigua ndero hoere andu aria marario ni mutwe kwina andu aingi muno marario ni mutwe na matirona toro koguo no kuhoya ndanjirie kuhoya koguo wiro wa Ngai tikuga ati ndingikwa tondu ndi munabii tikuga ndingirwara tondu ati ndi munabii no kugi Ngai ni atuiga kigeranio-ini nigetha uhoro ucio waragia ri uigite Ngai ha uguo wiraga andu ri we niguo uhana uguo wendithagia andu ritwa riakwa ri niguo uhana koguo riu nie barothi ndirari kigeranio-ini kiritu no mugambo wa Ngai ranjirire ni wahotana ritwa ria Ngai rirogoco andu aria muhoyagira njuge Ngai amurathime na Ngai we wanyamurire tari mukorokeru wa maundu utonga kana mbia kana kugia muci munene kana gutwara ngari ya goro mwathani ukinyone wega nyambe gwakire no nducio niguo ndaiguithikite na Ngai ritwa ria kurirogoco na ria barare na wiro wa Ngai tutikutigithia tukuhunjia saitani akiendaga na atekwenda na nie ni njui ni tuguthie kunene inyu mutuhoyagira na inyu mututhikagiriria guku wa barothi wa thayo njuge Ngai amurathimage na mwikage maundu mega tondu na gutoranirio bara teo ya Saturday utuku ti mahoya makwa tondu ni ndihoyagira ni mahoya maria hoyagirwo ni andu aria manyendete riu ni gukienda tuthie oro haria ibuku-ini riu ndakwira ndigetha tuthome kiugo kia Ngai athamaki wa mbere haria 22 niho ngwenda tuhutie 22 na negwenda uthomere raini yo ya mbere na ya keri nigetha njoke nyingire raini ya gatatu unyitithanie raini ya mbere na ya keri tondu andu mendete kurathiro maundu maria marenda no horo ucio ti ndi wanjia barothi na njui kuri andu manatwandikira magatwira we orathagwo maundu maria moru we ndutwira maundu mega ni turathaga mega tondu kuri andu moyo uguo na turathaga mega kuringana na uria Ngai auga na moru moka turathaga kuringana na uria Ngai auga riu ane akiri na mundu gwitwo Ahabu nake Ahabu endaga kurathiro o maundu maria mega
tia gukenaga o hindiro rero maundu mega taru na tungiuga bururi kwina thayo ri na ne magutie na thayo ri na ndari ya mitandao-ini ri nigukuonekana ni kuhenania ndahenania tondu bururi nduri na thayo ku ndukareke ngukenie tondu bururi gutire thayo bururi gutire na gikeno meci ndire na gikeno turabatara kuingira mahoya-ini thomera raini cio cieri athamaki wa mbere 22 nigetha tuigue ciugo cio cia Ngai tuigue athamaki a kuria Syria twambie ciona thoma raini ya mbere na ya keri na riri kwa ihinda rĩa mĩaka 3 gũtiarĩ na mbara gatagatĩ ka Suriata na Israeli no mwaka-inĩ wa gatatũ Jehoshafatu mũthamaki wa Juda agĩikũrũka agĩthiĩ gũcerera mũthamaki wa Israeli. Mũthamaki wa Israeli nĩ akoretwo era nene yake atĩrĩrĩ githĩ mũtiũĩ atĩ Ramothu Gileadi ndikwenda mbekerie hau ĩndũ raini ya gatatũ aya ngwendaga yo ya mbere na ya keri ni ati ciana cia Israeli Biblia yauga atĩrĩrĩ nĩ maikarire na thayo miaka 2 no mwaka wa gatatũ ri makiaga thayo nĩ ngwenda kũũmĩrĩria mũndũ umwe ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga ũgĩkora he thikũ iria waikara na thayo na gĩkeno he thikũ iria waikara ũtarĩ mũrwaru he thikũ iria waikara maũndũ maku magĩrĩte mũno na nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga barothi ona hĩndĩ teno yaga na gũkĩra ona ni yanangĩra ũgakora ndũrĩ thayo biacara yaku nĩ hĩngĩcanire ũgakora maũndũ maku no gũcoka maracoka na thutha biacara no kũgwa ĩragwa nĩ rarĩ njega mũno ono ũkĩandĩkwo wĩra ũrarĩ mwega mũno ũrarĩ thayo mũno no nĩ gũkinyaga handũ ũgakora nĩ wagire thayo ndoka kwarĩria mũndũ ũmwe hĩndĩ ĩmwe waikarĩte wega mũno no gũgĩcoka gũgĩkorwo gũtarĩ na thayo ndoka gũkwarĩria ta mũnabii gwĩre atĩrĩrĩ mathĩna macio magũkorete rĩ no mo manakora andũ no nĩ ngwenda gũkũũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ onokorwo wĩ mwaka-inĩ wa kĩrĩro onokorwo wĩ mwaka-inĩ wa mĩrimũ onokorwo wĩ mwaka-inĩ wa kwaga visa onokorwo wĩ mwaka-inĩ wa kwaga wĩra onokorwo wĩ mwaka-inĩ wa kũbutwo ndũgũtũra mwaka-inĩ wa kũbutwo ndũgũtũra ũbutagwo ndũgũtũra wagaga wĩra ndũgũtũra ũrĩraga nĩ ũndũ wa kĩhiko ndũgũtũra ũrĩraga nĩ tondũ wa ciana nĩ kũrĩ na mĩaka ya wega nĩ kũrĩ na mĩaka ya gũkena koguo ndomĩrĩria mũndũ ũmwe atĩ we ndũgũtũra ũguo ũtũrĩte onoguo ũrona bũrũri kwĩna thĩna ũyũ rĩ no ta hĩndĩ ĩno ya ciana cia Isiraeli tũtigũtũra na mathĩna maya no kũrĩ ũka mũthamaki ũrĩa arĩrio nĩ Ngai na atongorio nĩ Ngai na bũrũri ũyũ witũ ũgĩe na thayo na andũ maikare na thayo tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ ona Koherethu augaga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ya riũa nĩ kũrĩ hĩndĩ ya heho nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kĩeha nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gũtheka ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ tiga kũmaka nĩ ihinda rĩrĩa wĩnarĩo o ũrĩa rĩothe rĩhana situation ĩyo wĩ thĩinĩ wayo Ngai nĩ ekũmĩgarũrania na maũndũ maku no mekwagĩra ona njuge atongoria aitũ arĩa mũtũikĩtie irima-inĩ tugakorwo twĩ mbara-inĩ ciana nĩ gũkua irakua kwĩna hĩndĩ ĩngĩ ĩroka ya Ngai we mwene nĩgetha agarũranie maũndũ maya twĩikarĩre na gĩkeno na inyuĩ kĩrĩa mwahandire rĩ mwambĩrĩrie gũkĩgetha raini ĩyo ya kĩrĩa ĩgatĩa no mwaka-inĩ wa gatatũ Jehoshafatu mũthamaki wa Juda agĩikũrũka agĩthiĩ gũcerera mũthamaki wa Israeli haya mũthamaki ũyũ Jehoshafatu agĩikũrũka agĩthiĩ makĩonana na mũthamaki Ahabu na gũikũrũka gwake nĩgetha mathiĩ monane ti thayũ mathiaga gwethera andũ ti thayũ mathiaga kũrehe thĩinĩ wa matũũra mathiaga kũrehe mbara o toguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mathiĩte kuonana magaikara thĩ makarara ũtukũ mũgima makĩbanga ũrĩa mekũhĩtũkia watho nĩgetha mahinyĩrĩrie andũ kũrĩ na andũ matonaga toro ona mbunge mararaga makĩaria maũndũ ũrĩa mekũimpeach Rigathĩ wa Gachagua kũrĩ mararaga makĩbanga ũrĩa mekũritũhia igoti kũrĩ mararaga makĩbanga ũrĩa kanitha cikũhinyĩrĩrio kũrĩ mararaga makĩbanga ũrĩa Reverend Maina angĩthira wandĩa makire mũno mũthenya wa ira mũndũ okĩte akanjĩra ona ũtuĩka ũhoro ũcio Ngai nĩ akoretwo akĩngũrĩria mũno
na tutirenderwo wega kinya kihinguro-ini gia kanitha twina thu nyingi muno baruthi na ngine me hakuhe muno mundu giaro kana njira reke ngwire ndona mundu ucio ceraga nake ucio mutungatiri ucio ndikumugweta ha ucio ni tho yaku reke ngonia arandutira message aira nitukoretwo tukiaria na thimu kuhuranira aranyonia nona twarithie ria mbere twarithie ndagika 30 tugicoka tukiaria ri akinyonia aracoka aranyonia message mundu wa hakuhe muno na nie ni ndiga bururi uguthiaga ta imagine makoretwo makiaria akaringiriria mundu uyu mutumia ati anyanike riu akamucokeria message akamuria atiriri ukwenda ndimwanike atia na nie ndio horo wake njoe ni munabii ni kuhunjagia message gacokia atiriri tumwethere maundu tumuigirire kinya kamwira ngotangiuga wari na nda yake akiago guteithia ukiruta ihu ma ndakwira ma uguo ni gukuri ni ndio ni message ndiramaka na ni mundu tuceraga nake muno ni mundu ya hakuhi muno no nithu kuguo kiugo kia Ngai gikaiga atiriri agikuruka nigetha macemanie na muthamaki Ahabu no matiathiaga kwaria uria mangiteithia Ngai matiathiaga kwaria uria kungigia thayu mathiaga kwaria uria mangiruta mbara na matunyane mabururi nuni guka gukwira atiriri tia kumaka ni andu acio mararaga magikubangira acio matakwendagira wega ndakwira kwina muthenya wa uru na ni kuri muthenya wa wega Ngai ndanareka muthenya ukinyanire woguo marendaga tondu kwanja kura huthagira mukuriru nigetha kuonekane ni man maina ile ti mukurino riu ahuro ni mukurino tigara mamuhuraga matari akurino koguo riu horo cio ni ugwitikio muno na mundu cio agatuma ni ngoretwo ngiona andu ake magithoma kanitha gwakwa na makauga riu methomaga guku kumbe moke ni gutuma matumito matue marithomaga gwakwa nigetha matuirie njikaga atia nigetha njitikirike nigetha thikiririo ni tumaundu turiku mangia kanitha-ini matonyane na andu magakarigeria kinya kuhonjia andu ndeto ciakwa maigue kana ni kuri uru nigetha mone ndeto cia guthitanga nacio toria Danieli ethagirwo maundu ma guthitangwo namo no makiaga no thiini wao o amwe nio mekunyonia message koguo njuge atiriri baruthi thino tugutura ni Ngai uturanagia na bara ingi urona cikirwo kinya thiini wa mitandao ni bara cikaragwo thi ikabango ukaigiriro kiundu ona bara ino ukuona ya karangu enene haga ni undu bangagwo utuku na muthenya na nie ni njui kinya andu amwe mana mubangira no ni atiriri gutire mbura yuraga na ndiki onacio marabangaga ati nigetha mahure nigetha tukiuga ni kuhingura kigongona ri atiritwa riakwa ri rikuru ri hakito giko nigetha andu matigoke nigetha kirenda gukonekana kiria Ngai arenda gukonania muthenya ucio ri tuone kindu tofauti no guo njaragia no mie njui Ngai wakwa ekundwirira na re mareciria muthenya ucio ni ukagwa na ni tugaconoka tutigaconoka tondu na ndiri ndathie kurio ngamera ndirendo kana ngamera ngurira na ni moe ni njakaga no Ngai ndari ametigiria make kigongona kiu na ni aratakwa na thutha wa kugirio make ri marenda kumomora kiria giakito ni andu aria mathurito no tondu Ngai ni ari hinya acio maikurukaga nigetha moke makugwatie mucari wa gucambia andu aria angi acio mambataga acio makuguragira cai acio makuguragira ranji nigetha muikare thi mwariririe baruthi uria munginina channel ino ndakwira Ngai hamwe nawe gutire hindi ungithira Ngai hamwe nani ona muikare thi na mwike atia ona ndiranguria ni ona korone waririe icio ti ndeto cingimakia ni gutire ndeto iterito social media ndanokiriro ni atumia makanu makoragwo ho makanjukirira na media ndaga kuria kana kunywa nyondo wao tondu undu tari thiini wako no nditekete nie baruthi ndo makagia ona family yakwa ndingi maka kana yage kuria kira kimakagia ni ciana ria cikuingira mitandao-ini cione maundu maria marario no ni atiriri Ngai witu ri no agacoka kurehe uhotani koguo njuge atiriri baruthi ona ingi kuhaka gikori nigetha ati wage kuonekana ni nyonekane ri tamenya Ngai no atume nyonekane na ngie na rito ona itakuhakite giko
tamenya ono tuthukitie muthenya ucio wa mweri 27 mweri wa kenda wa kuhingura kigongona ono tuthukitie muthenya ucio na wikare thinando aria magathukia ri tamenya Ngai no atume witikirike no menyekane no hunjio na kungira ono tabete guthukia ritwa riakwa tondu andu marabete marakoretwo makihunjagia kiria mahunjagia guku mitandao-ini nangi ni mathiaga oro kuria thiaga no riu ndiraguthoniriri nigetha ndige gukaga haha omokage tondu marona Maina ri ni athikagiririo muno ni aretikirika muno ni no gwenda nyende kumera atiriri tamenyo no utathukiria ritwa Ngai no atume witikirike no thie kunene no gie kigongona ta kiu ono gie na kigongona ona kinene kungira tondu Ngai niwe ukinyanagiria maundu macio riu thomera raini ya gatatu tondu uguo niguo kuri ndukamake ni bara iragerera tati Ngai ni akui muthamaki wa Israeli ni akoretwo era nene yake atiriri githimo tio ati Ramoth Gileadi ni itura ritu na gutiri undu tureka wa kurioya ringi kuma kuri muthamaki wa Suriata ni undu ucio akiuria Jehoshaphat atiriri ni uguthie nanie tukahuranire itura ria Ramoth Gileadi nake Jehoshaphat agicokeria muthamaki wa Israeli atiriri nie nawe turi undu umwe andu akwa no ta andu aku na barathi ciakwa no ta barathi ciaku iyo ni raini ya gatano thank you no inwa andu aya ora mauga ati nake Ahabu akira muthamaki wa Israeli niki tureka niki tuikarite tandu merigitwo niki tuikarite tandu mataremenya na githi tutiagire guthii gutunyana itura riria ni gwitikira guthii hamwe nani utwarane nani na kigicokeria muthamaki Ahabu atiriri ni gwitikira tutwarane nawe tondu andu aku ni akwa andu akwa ni aku indo ciakwa ni ciaku tondu muthamaki ucio ari na hinya na maundu ma mothe mabangari ni Ahabu ni arenda kinya kurathiro ni anabii ni na ero kana athie barari kana ni kuhotana na kimundu gwito Ahabu akiuga arehero anabii othe onai marathie bara nao na muthamaki uyu marathie nake ni kumuingiria aramuingiria kiundu-ini kiria atauma thiine wakio no ni tondu ni muthamaki na ni aramwitigira ri akamwira ni gwitikira ni kuri andu aingi muno utwaranite nao ugathie nao maundu-ini matari maku maundu mangi maguthinitie maundu mangi Ngai akugurite namo maundu mangi matumite wage thayu ni gwitikira guthikiriria andu uthi ugeke uru nao we ndwari wa uru-ini ucio maundu macio ndwamoi no ni tondu ni arata aku magiuka magikwira tungihura biashara ino neno ugikora ni wa thina tungithie guthambagia mbia ugikora ni wa thina tungithie twambiririe kuiyaga andu na njira ino ugikora ni wa thina tondu we ndwari muici ona we ndwari mwaganu ni gukorwo wakoriro ni andu aria mohigireire gwika uru ni gukorwo wakorwo ni andu aria mohigireire kinya kuhotomia macira ma mutumia wa ndigwa kuhotomia macira magagutunya indo ciaku we nawe ri magukora ri sorry ugiitikira kunyitana nao nigetha muthie mugeke uru nigetha mugatunyane matura nigetha mugatunyane indo ciene nigetha muiye indo cia bururi wari muhonoku wari mundu mwega ugithie bunge no rire wakinyire haria ugikorwo ni andu mohigireire kuiya magikwira muru wa ithe witu wenda gutonga guku gutiaragio kwaragio maheni utari mundu wa maheni ugituika mundu wa maheni wari mundu wa ma riu mundu wathikagirio kinya ni Ngai mundu wahoyaga kinya nduhoyaga tondu ni wanyitanire na andu aria matagireire ni ukorwo kunyaririka gwaku ni wanyitanire na Ahabu ukinyitana kana na kazini yake nundu ukaukwira atiriri andu acio mohigireire kuninana andu acio mehigireire kugera na ngero andu acio mohigireire kunyarira andu aria angi andu acio mohigireire kuimpeach andu aria angi tigana nao tondu ni magatuma uthine ni magatuma muturire waku ucoke na thutha ni magatuma urano na Ngai tathomera kanini kau kangi turikie no Jehoshaphat agicoka akira muthamaki wa Israeli atiriri
abo twerie na umenye utaro wa Jehova ni undu ucio muthamaki wa Israeli agicokaniriria nabii hamwe nao mari anabii ta 400 akimoria tiriri thie ngahuranire itura ria Ramothu Gileadi kana ndigathie makimucokeria tiriri thie na gukorwo Jehova ni akuneana itura riu moko-ini ma muthamaki na we Jehoshaphat akiuria tiriri kai guku gutari munabii wa Jehova uria tungitwiria uhoro kuma kuri we muthamaki wa Israeli agicokeria Jehoshaphat atiriri ni kuri mundu umwe uria ungitutwiriria uhoro kuma kuri Jehova no ni ndimuthuire tondu gutire hindi andathagira undu mwega no maundu moru hindi ciothe nake niwe Mikaya muru wa Imura no Jehoshaphat agicokia atiriri muthamaki ndagirirwo ni kuga uguo ni undu ucio muthamaki wa Israeli agita umwe wa anene yake akimwira atiriri era Mikaya muru wa Imura narua ndio muthamaki wa Israeli na Jehoshaphat muthamaki wa Juda mehumbite nguo ciao cia uthamaki na magaikarira ite ciao cia unene hau kihuhiro-ini kia ngano itonyero-ini ria kihingo gia itura ria Samaria na wanabii othe mari ho makiratha mbere yao. Okay, na kinya hau wakinya line yake ya 10 ya 10 haya thomera ya mwisho ya line 12 na 13 na wanabii acio angi othe marathaga o undu mwega o undu umwe makoiga atiriri tharikira Ramothu Gileadi na ni ugutoria tondu Jehova ni akurineana moko-ini ma muthamaki mundu uria watumitwo agete Mikaya akimwira wau atiriri anabii aria angi othe maritie ota mundu umwe nao mararathira muthamaki uhotani reke kiugo giaku gitikanie nao na kiao na wari undu mwega no Mikaya akiuga ati ti theru ota uria Jehova atura muoyo ni ngumwira uria Jehova ekunjira ona kinya hau riuri na ndarikia ri no igwa mundu uyu ugwitwo Ahab arenda guthie gutunyana itura na ni atunyanite kundu kuingi na ni anyitana na andu no ni gatiriri ni wega tumenye bare no kana ni tugutoria kana tutigutoria itiko kwa twikire akiugire arehero anabii anabii magana manari othe marathire undu umwe niki giatumire marathe undu umwe gukiaga mundu wakiratha undu ungi ni tundu ni mamenyerete kurathagira muthamaki maundu maria arenda agakena koguo mendaga kumwira undu wothe wa kumukenia koguo na bururi ungiathukire kanoguo athia gutunyana itura matingiamwirire ni uru na andu aya ri na nabiri na thinjiri ngai ri no mamenyaga hindi ya itura riratunyano ri no kinya gukorwo na ikuo no kinya gukorwo na uiteki wa thakame hau matikumwira kana mamwire tukinye tugere njira iyo no tugere njira ya gukaira mwathani andu aria ngai angimaneana moko-ini maitu kuhitukira mahoya ri ngai witu ni atuhotanire no ya mamwirire atiriri muthamaki witu twendete munene witu wiru na wathie bara no kinyo hotane na ni ugatoria muthamaki ucio no tunyane itura atanathie kiuga atiriri ni kuri muthamaki ungiotigarite ni kuri munabii ungiotigarite akiro ni kuri mundu wihotigarite kwanja Ahabu araiga atiriri mundu ucio wetagwo Mikaya ri ucio muraiga utigarite ri ucio ni njuyo na mwamurehe haha tondu ni kwarekania andu mathima kamugire no mumenye atiriri mwamurehe haha ri gutire hindi arendathira maundu mega tondu we aturaga andathagira o maundu moru umuthi uyu noguo ria twaneana ndumiriri andu monaga tari uru turauga no ni atiriri ni ngai waragia wega na no ngai ucokaga kwaria undu ucio ungi uraigwa ngoro yaku itekwenda na ria Mikaya arehiro ri amwirire uhoro wa ma aya mamuheire ndumiriri ihanaine tondu ni kuri kiria mamukagira kuma nyumba-ini ya muthamaki ni kuri kiria mamukagira nigetha kanitha ciao irugame no Mikaya amwirire uhoro wa ma ati ona wathie bara umenye ona wathie nduricoka uguo niguo ngai augite tondu amwirire ni nguga o ta uria ngai anjirite na ni era gwatirire Mikaya umenye anabii othe 400 marathite undu umwe ona we wakinya uge ta uria acio angi megithete maugite no we akiuga nie ndikuga ta uria maugite no ni nguga ta uria ngai anjirite na ni ndauga atiriri ni ndikatiga kwaria uhoro wa ngai na uria anjirite ni tondu wa mundu ni ndiaragia uhoro wa ma ni kama andu makumene ni kama andu maguthinekanie no waria uhoro wa ma uhoro ucio wa ngai no uricoka gukinyanira
tondu uhoro wa thiro ni athambi 400 ni wagire gukinyanira no ri Mikaya wa Imura arathire ni gwakinyanire tondu muthamaki athie bara ndacokire gucoka ngithie kurikia gukwira atiriri tiga kwenyitithania na andu acio mangituma urano na Ngai tiga kwenyitithania na andu acio mendaga okurathirwo maundu maria o ene mendete ona riria woka huduma kanitha-ini tiga kwenda kurathirwo uria wendete reke turathe kuringana na uria Ngai endete no wage kwira uria we ugwiciragia wone ta gutari na Ngai no ngiro uria Ngai we mwene endete ri undu ucio noguo ugaguteithia andu a Ngai ngwenda kumwira tuture kwa Ngai na turumie kirira kia Ngai tondu nokio kiega kiugo kia Ngai tutikehere hau turegere hau na no tukuona uhotani wa Ngai njuge Ngai amurathime na mwike maundu mega tuture kwa Ngai na turathage maundu maria mega ona ndungata cia Ngai na ithuĩ tukamukira maundu maria mega kuma kuri ndungata cia Ngai na Ngai witu ni aguturuirira na tuhotanire Ngai amurathime na mwike maundu mega. Namba yakwa ya thimu ni 0723 006 332 ekurehe Wilson Muthondu Ilungu noyo ngenyita nayo maundu-ini mothe. Barikiweni sana na wapenda. Okay, thank you so much mureri wa Farodhi wa Thayo TV. Ndire kiugo na kimwe kuongerera uhoro wi muhe na nijue no waigua na ni ukuthagumia. Tafadhali na kurugamirwo ni Express Terazo Center kuhena bashi ya nigetha we oraka ungifatara wikirwa Terazo ni ukwaraniria nao mari hari Eastern Bypass ire ya Kamakis mitani ni kuma RFH Hospital handu hetagwo Karuguru kurigania na Jotum Paints ngithi hau ni ukumakora na bashi ya thimu ni 0798 333 000 0798 333 iyo ni namba ĩrĩa kumanyita nayo magukwenderia material ciothe cia Terazo macoke magutumira mafundi moke meke installation country wide county ciothe 47 ona wiko wikuria Samburu kana Turukana kana Garissa kana Mandera kuguothe nginya Isiolo gutire handu matangiuka 0798 333 000 ndikiriria na kuria mwana wa Malindi ni gukuthiria horo wigi project itu njeru na Mr Maina kuma kuria kwa Maliland Realtors Limited iretwo Mali Pwani irira mine dakika nini muno ndikireka taigire kuma town ya Marafa anaga kuririkania kuma Malindi town is about 30-40 minutes no nduri ragenia na handu hau ni ate kuma Malindi ginya haria mugundo cio ri gutire handu rarangateri mugundo cio wira miguru na ramio yumite ginya Malindi na koguo komeire highway na no wega gukuririkania ati tindo nyingi cia highway ni cia raithi koguo no guteka advantage to ino ni project ito ya comeback de na goro turedia ngirima mere ma 50 hari broti imwe gure cash ko ihinda rĩa mweri kana mieri 3 na kemudo installment ngirima na 3 ugure kwa ihinda rĩa mieri na installment deposit no shiringi 100 thogora ucio ni inclusive of title deed na mai na thitima na majirani cirio hau to thitima ikireirio hau no kugucia mai makireirio hau faraina ni mai ma tap no kugo no kuingiria gwaku mugondo ucio ni muirige na maundu mothe ni meke na jirani na ingi itura riri muno na ni handu he very busy tondu he kundu athungu mathia kuona na hau mbere handu ta Hell's Kitchen ni ndu wa rugari uri ukoragwo kirima kiho koguo ni kuga haho no ngeka joint hihi ya nyama kana ya kindu kingi wina andu mangihota kurugama na marie na maundu maingi maria magikagirwo broti cia highway-ini macio ni mongo gutuma uthii ugeke hau. God bless you so much, bye bye. Asante sana. Ungifatara namba ya thimu ni undu wa gwitia mafu ya broti icio 0798 008 008 008 kana ya Mr Maina niyo 0720 203 721 itia mafu na kina namba icio na niguo gifatara gutuma ni ukuria na mbere ukuhuthira gutuma nigetha urihe deposit. God bless you so much, bye bye. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye
Tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.